Thengiũ mũno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera iNooro TV. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, waziri wa maũndũ ma andũ ethĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu. No andũmĩra ndeto ngũbatara gũtaũra mũno ya state officer no na public officer no. Cine tũgũtaũra nĩgetha tũgaciaria wega mũthenya wa rũciũ tũkĩmuramura ngathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tũtonye kaunti ya Murang'a na tũgũtonya kuo tũgereire itũra rĩa Ishagaki, tũcemanie na Ishagaki 1. MCA wa gũthurwo gũkũ Ishagaki etagwo Charles Mwangi. Tũrarĩrĩria Punguza Mizigo na ũhoro wĩgiĩ ugai wa mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene ya bũrũri ũndũ ũmwe na ũtongoria wa matũra. Ndeto icio ngĩciaria nĩngwenda mwĩroreri ũndeithĩrĩrie na kĩũria ũndũ ũmwe na mawoni tondũ we nĩ ũterebaga tabarĩra ĩno na njĩra ya kũndũmĩra SMS kũrĩ namba 22488 nyuma akuĩ kũgweta ya kũrĩa radio-inĩ. Na ho nĩ twakĩigua MCAs a Nairobi nĩ marenda house allowance na no marenda mileage allowance. Akũrĩa kũngĩ-rĩ ono mende maũndũ ta macio. Ishagaki 1 kwega mũno Ruciini. Nĩguo nĩ kwega mũno. Ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Na mũndũ wakinya tene nĩ weka wega. Thank you. Ndikwĩrĩga ũrĩa kwega. Niĩ ndĩrĩ okuo no horerete. Nganyihia kũrĩ andũ. Nĩguo. Ũrĩa mũndũ ngamba kũnyihia kũrĩ Ngai ngacoka nganyihia kũrĩ andũ. Yes. Nganyihia gwĩtwana. Na maũndũ makwa me mega. Nĩguo. Na ngakona thayũ. Na kaũndũ na kanini. Ndĩ mũkenu harĩa. Mũndũ ena thayũ aiguaga atĩa? Ũigua maũndũ mothe ũigua ũrerĩmbũkĩte maũndũ mothe me sawa. Nĩ ũndũ ũigua ũkĩhĩgĩca njĩra-inĩ tondũ thiaga rĩngĩ akonta rĩu last week gwĩthomwo thukuru cirahingire. Nĩndahotire gũthiũrũrũka thukuru cia gwakwa. Nĩguo. Na ũraigua njũĩ nĩ atĩ tiga nĩ gĩthomo ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte. Tiga nĩ gĩthomo ndũngĩkinyĩte harĩa ũkinyĩte. Nĩguo. Itũra rĩakwa nĩ ngeragia ũrĩa ingĩrĩhota kwenda kũrĩcenjia rĩtige gũtuĩka hub ya njohi, rĩtige gũtuĩka hub ya kũnyuo ndawa cia kũrebia na bangi, atĩ rĩkorwo rĩ hub ya education. Rĩu nĩ thiaga rĩngĩ ngapromote ciana cia gwakwa rĩngĩ na geometrical set iria cireka kĩgerio kĩa 8. Mũciari ũcio wa gũcagũrire, mũciari ũcio ũkamũhora kamũrigo kau gakũmũgũrĩra geometrical set, ũkane mwana ũcio geometrical set, agĩka kĩgerio kĩa 8 akaigua nĩ araigua motivated nginya nĩ andũ a itũra. Arĩkia ũguo, then from there aingĩre thukuru nayo kaunti ĩkorwo ĩgĩtuĩka wega mũno. Mwana wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa secondary school after the KCPE ũrĩa wakorwo wothe agĩtwo thĩinĩ wa boarding school na kosi ĩrĩ mũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tuma nĩ agĩ bursary. Nĩguo. Good. Koguo mũndũ no ahote gũkorwo agĩcarĩria thayũ wake mwenyewe kana agĩthũkĩria thayũ wake we mwenyewe. O mũndũ ana itemi rĩa. In fact mũndũ akona itemi na kĩrĩa tũmaona tũgĩkorwo tũgĩteta mũno maita maingĩ nĩ kũrora atĩrĩrĩ mwana ũyũ future yake nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo assimilations. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ ararora mũndũ ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we ũrĩa areka na rĩngĩ tũ-character peer groups ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ. Rĩu no mũndũ athiaga akoria itũra na rĩkorwo andũ no metĩkĩre rĩnyihe akorwo nĩ ũhoro wa bangi, ũhoro wa njohi, cang'a, kũnyuo. Rĩngĩ ũthiĩ ũkona nginya mawĩra tarĩu gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa gwĩtagwo maica mathĩ. Itũra rĩu mwaka ũrarĩho rĩrakũrĩte wega mũno. No kahinda rĩu ndaikaine ũguo gwakwa Ishagaki na party nyingĩ mũno nakorwo no mũng'ari ũrendio no mũng'ari ũrendio. I don't know what we're going to do. No nĩ ciaca cingĩhĩte. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngĩgweta ciaca nĩ njugaga ũngĩkorwo wĩ mwandĩke wĩra tarĩu ndaikaine wĩ mwandĩke wĩra gũkũ. Ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari nene as a deal geria kũrestrain yourself gwĩka politics. Tondũ the moment wanjia kũrehe politics thĩinĩ wa wĩra ũgatuĩka nĩ ũrĩthiaga kwarĩrĩria ũhoro wa kwĩraga nginya ka andũ matikarĩhe kanjũ. Ũgathiĩ kuga nĩ ũgũcaria andũ moke matũgũte na matigeke marĩa mangĩ megwĩka. Icio ciaca nĩ gũthũkia itũra. Ũguo mũndũ arumia wĩra wake akorwo wĩ chief ũruta wĩra wa chief tiga ciaca. Na ciaca nĩ ithuĩ tũtigĩrĩirwo nĩguo tũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩanĩrĩra. Reke nyambe ngwĩre Kamau gavana mũici nĩ athũire kwanĩrĩrwo mũno. Nake mũndũ ũrĩa anjĩrĩria ciaca by the way na Ndereti tarĩu nĩguo ndĩrenda kwĩra ndio sometimes nĩ atikire gũte akorwo nĩ ũgũthiĩ resign atuĩke PA wa mũndũ ũmwe nĩguo athiũrũke gwĩka ciaca. Kũrĩa gwitũ nĩtwaregire ũhoro wa takataka especially Ishagaki gũtirĩ takataka. Ithuĩ Ishagaki tũkorwo tũrĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Nake mũndũ tondũ nĩarenda kũrehe ciaca cia ũtakataka na gĩthiũrũka na nĩ arenda gũtũmĩrwo tarĩ PA rĩ atige na agagũtiga immediately. Thirikari nĩrakorwo mũmũrĩkĩte mũno
gutihoro wa siasa gwikirwo kuria gwitũ. Aya, thengio ndumiriri ni yakinya mundu wa murutira wa thirikari arute wira uria we wake na muteti arute wira uria we wake. Riu ni murakenda mbeca cia nyumba na mbeca cia allowance. Wewe mwena uriko Icaga Kiwan? Thank you. Undu wa mbere ni undu ko wi murito muno no utakuhiriirie ndwagirwo ko kewariria. County ya Murang'a tutina mututi twagera na motion iyo. Na maita maingi njuga motion yarikia kureho bunge. Umenye no gerie kuri MT mundu uri ukwenda kwaria kaundu kegie that allowance kana regane na allowance. No njuge mundu mamwe magiro marikia gukinya thiine wa bunge. At that angle kama wi hau na ni ndi haha ni nguruta mawoni makwa na kio ngaruta mawoni make immediately hau no hera go speaker roga makaiga atiri aria metikirite maiga yes aria maregete maiga ki riu ri kuhotekana ri ni utwikaga te romagira koguo no njuge atiri mutaratara wa public officer na state officer ndego ndagwa mwagwetwo horo wa public officer na state officer state officer maita maingi ni amakota ri ni kwari kumandikitwo ni thirikari ringi tugeta mundu gwetwo tuge mundu utacaguritwo ne wabici-inĩ ya mũingĩ ucio nĩ state officer tugeta thigari nĩ state officers no tondu mararuta wĩra wa public no mundu ucaguritwo na constitution tariu tugeta mundu ta Waititu. I give an example ya Honorable Waititu. That is a public servant. Mundu ucio nĩ rĩkĩtie kũingĩra kũrĩa acagũrwo nĩ mũingĩ ni answerable kuri mũingĩ tigutuika tuikite appointed. Naguo mũingĩ ucio ũgĩtuĩka nayo thirikari nĩ ĩgoka ĩgateithĩrĩria ĩkona mũndũ harĩa kinya rĩ na haĩkĩte na kaũndũ hena gũthurwo na kwamũrwo arabu njoke ngwĩre kaũndũ kamwe kamau hĩndĩ ciothe ũgathiĩ ũcagũrwo handũ kana ũgathiĩ ũtuĩke nĩ ũraruta wĩra thirikari-inĩ thirikari ĩyo mĩne gĩtĩo munene waku mune gĩtĩo na rĩrĩa wana munene waku gĩtĩo maũndũ marĩa mothe ũrĩka ũgĩka nĩ ũrĩmũkenagia munene waku no ndũgathiĩ kũringa munene waku angĩrakara akũringa nĩ rũcami. So ndĩrenda kũgweta hena maũndũ mangĩ mathiĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ ũkona president na tũkorwo na ũmwe thĩinĩ wa Kenya nĩ aragweta tũrũmĩrĩre mũtaratara ũyũ nĩ arenda gũtiga legacy ya Big Four no tu andũ mareka ukona nĩ gũtaria kama nĩ kĩo igwa rĩmwe mũndũ rĩmwe nĩ anyita mwaki mũno ũrĩa konete rĩu ndaigana tũkĩaria ũhoro wa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwĩna ramport nĩ renda gũkũrĩka ina phases tũngĩtũkora kwĩna SGR kwĩna kũrĩa kũrathio akona SGR mwena wa Naivasha ĩkwĩkĩrĩka wakona Murang'a na Central Region tũgwete mwena wa Mount Kenya Region kwĩna barabara yairwo kwĩkĩanjĩrĩrio gũthondekwo. Can you imagine rĩrĩa barabara ĩranjia gũthondekwo na ithino cia tũreka cia 2022 ciratũteithia naki handũ hatambe tũnyite kanyamũ karĩa twĩnako tũthiĩ twĩke nako kau nĩko gatũma tũcagũrwo. Naguo reke ngũcokie thutha handũ heho wamba gwĩka atĩ nĩ wega MCAs maheo nyũmba mbeca cia nyũmba na mbeca cia kumagara? At moment reke njuge gũtie MC ũtakwa MC nĩ makorwo makĩneo mbia cia kumagara gũti mũndũ ũtatagĩrwo mileage thĩinĩ wa Kenya ithuĩ nĩtũtaragĩrwo tondũ akorwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ wĩra-inĩ kana hĩndĩ watũmwo handũ nĩ ũtaragĩrwo mileage yaku andũ nĩ mataragĩrwo ndũgagũtaragĩrwo nĩ tũtaragĩrwo koguo rĩ ti hĩndĩ ĩranjĩrĩria ĩya twĩra handũ harĩkũ aya ũhoro wa ũhoro wa mbia cia gũkoma that no house allowance nĩ ciragweta Nairobi matirĩkĩte mũno ũhoro ũcio nĩ maracienda nĩguo kwĩra atĩrĩrĩ tondũ ona MCA ya Nairobi already mũconi iratwarirwo kũndũ kũrĩkũ na nĩ ĩrahĩtũkire iyo nĩ ya Nairobi koguo ya Murang'a yoka rĩ mũkamĩcira kĩ Murang'a tũgacira kĩ Murang'a tũima hau nĩ nyingĩ ciugo na ũguo nĩ kũndũ kũingĩ mũno cirathiĩ ciĩtũkĩte tondũ wamenya thĩna kwĩra ũndũ ũrĩa thia thĩna ũrĩa wĩkwo bũrũri-inĩ mbona kama gavana ũndũ wa kaũndũ kamwe kanjĩrĩrio gathiaga gatwarĩtwo gatindĩkĩtwo na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩyo rĩu koguo nĩ hagĩrĩirwo kũgĩa na rĩrĩ na mũtaratara wa kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩratũmĩrwo gũtirĩ kũndũ by the way ona nĩ kuona nyamũ ici nginya cia Punguza Mizigo ĩno ĩ haha ĩngĩrehwo kũrĩ andũ othe Wanjikũ nĩ arenda mbia
MCA nĩ marenda mbia, MP nĩ marenda mbia, everybody is greedy looking for money. Koguo ndenda kũgweta gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka gĩtuĩka mũkĩru. Haya, thengio. Rĩu hena mũndũ ndiũ kana nĩ okĩte kwanyu ũyũ ũretwo Third Way Alliance. Anga nĩ erĩga? Na nĩ inyuĩ arakĩenda mũmũteithĩrĩrie gũpunguza Mizigo nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩũka kũringana na ũrĩa magĩbangĩte bill-inĩ yao. We nĩ wĩrĩga kũregana na andũ acio? In fact, ndareganĩire nake twĩ mbunge hau na ngĩmwĩra ũrenda tũthiĩ na mbere na gũkua mũrigo? No, ti mũrigo ndĩrenda gũkua, na ndĩrenda tũũkue. He kĩndũ kĩmwe kamwe ingĩenda gũkwĩra. Ũmũthĩ nĩ ũnjikĩirie kura yakwa, ũrĩa ũngĩ nĩ agikĩirie ũrĩa ũngĩ kura. Ũmũthĩ tũrarĩra ũhoro wa constitution ĩno tũkaiga ĩrĩma mendwo nĩ tũkuithĩtie mũrigo. No ngengwĩre kama ũngĩtũmĩra tuge Ngai nĩ atũmĩte gĩthomo, tũtĩ nĩ ũrĩa tũigaga atĩ baba nĩ athoma constitution, Kibaki nĩ athoma constitution, twĩtĩkĩre twĩna flexibility ya meciria na kũrora nĩkĩ tũrahĩtũkia. In fact, ndarũgamire hau na ngĩmwĩra I oppose the thing. Gĩtũmi nĩ kĩmwe. Wa mbere tũraria ũhoro wa gũkuithania mũrigo ũtagĩrĩire. Kĩndũ gĩothe tũkĩarĩria ũhoro wa Kenya tũraria tweheria kĩndũ gĩtagwo corruption. Twanyitana? Tukarĩrĩria ũhoro wa gũthondeka watho. Watho ũgĩthondekwo kana bill ĩgĩthondekwo yenda yanjĩrie na right footstep. Ũmũthĩ bill tũgĩthondeka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana bill ĩgĩthondekwo kũrĩa guothe, Wanjikũ nĩ ũkaga akorio tondũ nĩwe ũkona mandate, nĩwe ũkona power. Ũkakora Wanjikũ ũkamwĩra Wanjikũ ndĩrehe mawoni maku ũrĩa ũrenda tũthondeke. Ndĩrenda gwĩka ũũ ũkuga atĩa? Nĩ ona tũmwĩre ũrenda gwĩka atĩa, nĩwe ũkwĩra ũrĩa arenda wĩke. Agũtaria ũkoya mawoni mau ũgathiĩ ũkamabanga, ũgathiĩ ũkandĩka bill ĩyo yothe ũkamũcokeria Wanjikũ, ũkamwĩra ũũ nĩguo wanjĩrire. Wanjikũ agakwĩra ĩĩ nĩguo ndakwĩrire hĩtũkia. Magĩkĩte ũguo na signature mwati? No signature maroyaga. Let me tell you something. Ndagĩka ĩno ũguo nĩguo mararehe bill. Ndika nonya vice versa ũrĩa gũtagĩrĩire. So tũkanjirie kwanjĩria na kĩndũ gĩtagwo a wrong footstepping ya constitution. Twanjia na ikinya rĩũru. Twanjia na ikinya rĩũru ya gũcenjia. Ya gũcenjia ĩyo nĩ ya mbere. Wa kerĩ thĩinĩ wa bill, ũririkane last time nĩ gwatuĩkire constitution twarĩkia kũmĩhĩtũkia ya 2010, maũndũ marĩa moru meho manini tũkamĩcenjia. But ndagĩka ĩno ũguo gũtikĩrĩ ũndũ gacenjirio. Ũmũthĩ thĩinĩ wa constitution ya bill ĩrarehagwo nĩ Punguza nĩ Ekuru doctor. Ndĩna flexibility atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mawoni marĩkũ ũrathiĩ kũnene harĩa, we no kwaria ũraria for nothing. Gũtikĩrĩ kĩndũ gĩgĩcenjio. Haya. Nĩ hĩtũke ũguo ĩrĩ kana ĩgwe ũguo ĩrĩ, no hatirĩ handũ hangĩ. Aca no ngĩthiĩ ũgwete gũtirĩ handũ ĩkahĩtũka. Nĩkĩo ndenda gũkwĩra ũrĩa gũthiaga. So ngona Wanjikũ wakwa ũrĩa wanjagũrire harĩa rĩ, kwĩ ndamũruta wĩra ũrĩa anjagũrire ndigaũrute. Nĩngũkorwo ndĩmũhĩtĩirie mũno tondũ nyamũ ĩyo yathiĩ ahĩtũka ũrĩa ĩhuana no gũtigwo kwagĩrĩire. Koguo na konda ikeno ũguo nĩ arũgame haha akwĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ĩcenjio. There is no flexibility. Ĩyo nĩ point ya kerĩ. Point ya gatatũ, thĩinĩ wa Wanjikũ tũraria gĩkũhana tũrĩ erĩ. Tũragwo gĩkũhũ tũrĩ aingĩ. Kĩrĩa gĩatũmire ndegene na nyamũ ĩyo, na in fact nginya na speaker agoka mambire makĩrigwo nĩ atĩa gwathiĩ, makĩrigwo nĩ atĩa, na kwĩragwo hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ nginya mbunge kana kũrĩa tũrathiĩ, o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuona meciria make, tiga gwĩtĩkagĩra atĩ maũndũ mothe tondũ matuĩka nĩ mahĩtũkio na ũkamaima thutha. Don't do so. Ndũkakwĩrwo meciria. Ndũgakwĩrwo meciria nĩ mũndũ na hanini, nĩguo kũhuana. I'm always that way. Wa mbere ithuĩ Gĩkũyũ tũigaga tũrĩ aingĩ. Ũguo twĩragwo. Na tũtigaga tũrĩ aingĩ. No nĩ hĩndĩ tũgũtarwo wega rĩu. Gũtarĩria. Rĩu Mũrang'a rĩngũrie ngwĩre Mũrang'a tarĩ ndagĩka ĩno ũguo kwĩna more than 200 voters, 200,000 voters. Kũndũ ta kũrĩa gwake Turũkana mena kĩndũ 45,000 voters. Gũtarĩria. Kũndũ ta Lamu nĩ 70,000 voters. Rĩu ũnyitĩte that angle gwatuĩka mbia ciratuĩka citigune ũrĩngĩ ona cikwĩra gwa CDF, which is nĩ kaũndũ ka gũkenia, is a kaũndũ gritty karĩa geragwo atĩ nĩ ũrakorwo gakenia mũndũ nĩ kĩndũ gĩothe gritty ũgeciria nĩ ngũrũ, ti ngũrũ ndĩ hau Punguza Mizigo ũcio. Ũrona mbia cirĩkĩtie kũgaywo, gwatuĩka mbia ciarehwo kaũntĩ, gwatuĩka nĩ kaũntĩ ĩkũneo mirioni 100, ĩno itũ Mũrang'a ĩna 200,000 neo 100, ĩrĩa kũrĩa Turũkana neo mirioni 100, ya Turũkana neo kũrĩa Lamu neo 100. So it means na Samburu neo 100 kũrĩa marĩa ndũkĩndũ ngiri hata 5,000 voters. Ũcio nyitĩrwo nĩ ndenda gũkwĩra. Rĩu nyite constitution nĩ ikarĩte. So ũheretwo neo 100 rĩmwe 100 million rĩ. Definitely mũndũ wa kũiywo mayo make ma meciria nĩwe wĩna 200,000 voters.
tondu uria kigaya ciringi ciake 10 we oraga 0.9%. Development yaku igokari na Punguza Mizigo no marakiuga atiriri andu a Punguza Mizigo ate bia cigoka wodi-ini wodi ti kunyihanyihio taru icagaki ni gutura na wodi ringi cimuraga ciko cigana 30 wodi ciothe 35 mbeca ciriukaga kuu direct cioka kura direct macinani cioka kura direct no reke gutari uria kuhuana we ni cioka gwakwa niguo gwenda gukwira ndina andu gwakwa ngiri 20 ndareherwo milioni 30 niguo ina ndawi gutari wega na kiuria wi kuria gwake ena andu ngiri igiri ni ndanyita uguo ri uguo oria andu mari aingi thiini wa county ri noguo mari ngiona twathie ginya wodi-ini twathie ginya icagi-ini twathie ginya mefuteti-ini no atatadiro niguo gutari riu ngai atiriri nyamu no kwa na flexibility kaingi mitikiri ngai atiriri thiini wa constitution ri ndi umwe wa kuga bia cigayo kuringana na muingi wa andu. In fact tugaye bia kuringana na nyamu itagwo volume ratio rather than service ratio. Volume ratio handu ha service nacio niguo thina uria twinaguo munene muno nikirona akoneta kundu ta Samburu oni marahota kuoya nginya bia ciothe cia development makoya ciana ciothe ciarikia form 4 kuma mundu wina C uthi othe magatwarwo university kana magatwarwo kuria megutwarwo na magatwarwo nginya guthoma na nja no gwitu Murang'a urageria gwetha nginya mundu basari ciringi 5 ndungiona to bia cigai tuna service ciaga na volume cia ndore meko no rashira icagaki wana uguo niguo steka no ndurauga no nyitha so nyamu yo kuona ati na hindi wathi kwari gukera undu ndungicenjia ikuhituka uguo ikire yake ndahitukia wajiko wako na njira iriku that's the point iri ngigwenda gukwira kaundu kangi ndacokia ngithoma nyamu yo he kaundu kamwe Punguza Mizigo yaragiriria ikari uhoro wa parliamentarians ikaiga thiini wa 47 county kugie na mujumbe umwe mudurume na mujumbe ungi wa mutumia makro mariri county ngima county ngima ri still no go senator aracagurwo county ngima yothe still no ko governor egusagurwo yothe ngima still no ko women level egusagurwo yuga hena governor hena senator hena ayeri tajira tiriri we usaguritwo thiini wa assembly weka campaign yothe county ngima uria ungi nake county ngima uria ungi county meko akwirana niki no menye othe muthite kwivota gutinda seniority ona nini no ndakora kama governor gutinda mundu seniority ona hanini then parliamentarian kaya tumire na gringoli kire na ginra muri ngimura tire why are you biased only on that thing senator kwina mundu ne mundu mekana mutumire gusaguru kuria kugigabana ne mundu mekana mutumire gusaguru na MCA still ne mundu mekana mutumire gusaguru tuge ne arume icon marenda kugia na gender partiality othe wega yagirire ri kuria gweko parliamentarian ri utuika ne mundu mena mutumia ri senator ya gusaguru mundu mena mutumia ki mara makomana ora mwena omwe niki matuika no parliamentary why is it biased na mwena omwe haya thegio kudato mai to homokero hanini ngicokereria ni ngora ciuria undu mona moni maria muratuma uko studio twina MCA wa icagaki etagwo Charles Mwangi kana icagaki 1 na wakigwa buthiria nacio cia kuregana na Punguza Mizigo.